Riboti ya Kieba na Kimako irerokeirio aikari ma Kimuri wadi-ini ya Inoe Kirugu ya kaunti-ini ya Kirinyaga thutha wa gukora mwiri wa mundurume wokuru wa gatagati-ini uteto barabara magitariria wagagu wao aikari aya matetetie itura riri gukorwo na wongerereku wa ciiko cia wikinai. Eto ni andu twoka twakora hena muthuri uragitwo aba na ageikio twamurora tutina mumenya na bwayo ucio thainye-ini nakuo ni kurora thiro mundu ungi obaria muthaiga aratiga family yake na toro thibitari kiroko twanyita ni arakuire. Densi ino irapenine utuko na harona mundu ungi arauriro rithathi mwena-ini wa Kimuri utuko wa ira. Insecurity iguru ithi muno mwena-ini wa Kiruguya nitukwenda thirikari ingire maundu-ini acio mwena-ini wa security. Utuko-ini wa gukia tariki 25 kurari na giko kia IC aria marethaite na misinga makirongoreria duka ya M-Pesa tauni-ini ya Kiruguya na igeria ria mwene duka kung'ang'ana na IC acio ararathoda na arakua. Mathaa ma thaa 3:30 kwi mwanake wa baria muthaiga araumirite guteithia mutumia uratunyagwo mbeca ni IC. Mutumia riria araugire mbu mwanake ucio araumira kuthie kumuteithura ararathwo ni mikora rucini rwa muthi twerwo ni arikitie gukua. Kieba kinene ni gukorwo itura riri rikoretwo ritena waganu tocio no turona ta kugusokete waganu tocio tondo ni itura riri nginya wici wa nguku kuo. Aikari amugite kuongerereka gwa ciiko cia wikinai gucungiriirie itura riri gukorwo na ubaguku wa ugitiri kuona andu maraiywo thimu makainuka utuku na ringi ona aici aya kuingira micii-ini kwiya nguku. Itura riri reke njuge rirari rindi muno na security ni tondu kuringana na riboti iria iguku kinya thimu andu maracuno thaa emwe nginya mundu e bikibiki-ini iguru urakora ni aracuturwo bikibiki-ini thimu ikathie ukaringo ikobi thimu ikathie na andu acio tutiramamenya koguo ni tungiuria security tureterwo security tondu tikwega area ino. OCPD wa Kirinyaga Central John Torori agikira uboro uyu mukonde ugite maobitha ma borithi ni marethana na ekwiro a wici aria maragagia aikari muingi ukiurio kubura riboti ya mundu mangikorwo magikuwa ceceni-ini ya borithi bakuve namo. Ngiribotera Inooro TV njetago Masi wa Dia wa Muriithi. Ni njogu.